Igwereza bamutumia to yatie guthirima natake hota niki no suwa murute kuria na ni wewe ukara na kauma kai mama na indu muteithie papa Itora-ini ria Kenyatta Farm kiyo mwere gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a turacemania na Julia Njeri no ria wingireire wira wa kwenja marima niguo kwiyethera uboco wake wa oro muthenya. Na irima ndirenja haha ria muthuri undigeire mucii riu nikiria ni wira ndiraruta kuo nigetha nyonere ciana uboco ningoretwo no ritu munene muno wa muturire nindu wa ngicariria ciana. Njeri yaugite mbeca ciake cingiraga kuringana na muthemba wa ihiga riria tungana nario hindi iria araruta wira wake. Kwi handu guthi ugakora warihwo futi 1,500 he kundu guthi ringi kuringana na gitonga ni kurihwo nginya 2,000 nginya 2,500 muthenya umwe ni nyenjaga futi 1 kana ona ringi nyenja futi 1.5 kuringana na uritu wa ihiga tondu mahiga matihanaine ni guthi ugakora ihiga riumu ugakora ringi ni riororo. Wira uyu Njeri augite awingirire thutha wa guthinikanio ni muthuriwe hamwe na ciana ciake na hau niho Njeri augite ambiririe wira uyu thutha wa gutungana na mathina kiheri ma muturire. Tugitigana nake ndakoretwo ngitecwo ni muthuri tugitigana nake akindigira ciana riu nie ni undu wa kuhinyiririka muno ni undu wa gucariria ciana ri ndirio hau ri ngiona andu marathi kwenja marima jikarete oro uguo ngienda kumenya marima macio menjaga atia ngimakuhiriria ngiona uria marenja ngimera onani no nyende kumenya uria mwenjaga umwe wao akinjira ingira thiini tuone kana no uhote kwenja. Njeri ahuthagira tunyamu tutu kuruta wira wake na ta mawira maria mangi wira uyu ndwagite mathina maguo na hindi iria waga Njeri agarurukagira cibarua. Jikaraga ringi ngathii kibarua mwena ungi tondu na marima ni magaga ngaikara muno itekumona ngaikara itekwenja ni magaga muno no riu riria ndona ri ni nyenjaga ringi mwene ringi ni agire mbeca to ringi ona ni marugamagio ni kwaga mbeca wathi kwenja mwene agakorwo ni ahata mbeca ndari riu ukirwo ambe uikare ugakorwo utari wira na kuona wira uyu wonagwo uri wa mundurume Njeri akoretwo ari kirorerwa itura-ini riri guku akioneka kuguciriria maitho ma atumia na njira nene. Ni atagirwo mawira ona ni hari irima rina haha retirwo tiga ni mbura ironeka ni kura wene arutaga wira wega gukira arume tondu ndu yarume ringi mundu ni ekunywa akaremwo ni guka wira no we nona ndangigitira tondu ni aramenya ciana ciake nowe cirorete iguru uguo ni arutaga wira wega. Ona ni ndirakenio ni mutumia ona ni ndirenda gukaha ona ni andute kuingira irima tondu riria okire ona ithu tokira ha kumwirorera tondu rutie twona uguo ringi mutumia wina bidii ahea ciana ciake inya gia kuria cikaria na ndare na muthuri. Ona kuri uguo Njeri augite mwana wake umwe wa muiritu ni amuhithirie gwa tatawe u ni thutha wa kuremererwo kumurihira bithi ya mathomo ma college. Riu ndina muiritu wiho urathie college na nyambite kumuhithia gwa tata wao ni undu wa gukorwo ndina hinyiririku wa mbeca cia college ndambite gukorwo athiete college tondu ararikirie mwaka uyu December niguo arikirie riu ngikorwo ndino hinyiririku wa mbia ngiamba kumwira mbe ikare gwa tata wao. Handu-ini ha Njata TV kuma Kihiu Mwiri Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.